Kuihura gwa tĩri nyeki gũkũra na gĩkĩro kĩnene na kwaga maĩ ma kũigana thĩinĩ wa iria rĩa Oroborosat kũgucĩrĩirie ikundi nyingĩ cia kũramata marĩa matũrigicĩirie makĩenda gũthera iria rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Mũtitũ wa Oroborosat nĩguo ũtemaga itemi inene harĩ kũgucĩrĩria mbura na nĩkuo kĩhumo kĩnene kĩa maĩ marĩa mathiaga iria-inĩ rĩrĩ, kũrĩa ũtemi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthingithia gĩkĩro kĩa maĩ. Nĩ mwĩ 2023 Lake Oroborosat nĩ yahwĩte nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo tũgĩconserve iria rĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwaka ũyũ ũrathirire na ũyũ rĩu ũrĩ kuo, Governor Kĩarie Badirisha, Governor witũ wa Nyandarua, nĩ araheire Lake Oroborosat Conservation 7.5 million kũrĩa kũrahandirwo makĩria ma mĩtĩ ya matunda, fruit trees makĩria ma 10,000, na tũgacoka tũrahota indigenous trees nyingĩ mũno around the catchment area nĩgetha tũcokie iria rĩu ũrĩa rĩarĩ. Kumana na ndeto ĩno, gĩkundi gĩa twarithia maithikiri nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũthomithia aikari arĩa marigicĩirie njĩra itiganĩte cia kũramata dhahabu ĩno. Nimefurahia sana ya kwamba siku ya leo kutakuwa na mashindano ya baiskeli of which inahusisha pia upandaji wa miti kwa sababu ya conserve environment, na ningependa pia wahusika. Siku ya leo tuko na wahusika wengi wamekuja pamoja ili kufanya event ikuwe successful, so tungetaka pia event ikuwe annual event na pia more partners to come on board. Thomas Nderito, mũtongoria wa gĩkundi gĩa Copicard, aroiga kũhwa kwa maĩ iria-inĩ rĩrĩ nĩ gũkunderete ikĩro cia ũrĩmi na kũhutia ũtũũro wa nyamũ nyingĩ. Iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo rĩgĩtũhe maĩ marĩa matũmaga kũgĩa na fishing, kũruta rĩu thamaki nĩ nyingĩ mũno iria irategwo iria-inĩ rĩu. Kũrĩ na boti irathiĩ kũu thĩiniĩ, kũrĩ na andũ marona kĩbarũa o kũu thĩiniĩ, mĩkawa rĩu nĩ yũkĩrĩte nĩ ũndũ iria rĩrĩ nĩ rĩcokete. Twambĩrĩirie ũhoro wa gũconserve iria rĩrĩ, ũhoro wa Aberdare ecosystem, thutha wakwa nĩ Oroborosat forest, na nĩyo tũkoretwo tũkĩrutĩra wĩra mahinda maingĩ. In the 1970s, 1980s, iria rĩu nĩ rĩakoragwo na nyamũ iria citakoragwo igĩthumbũra andũ. Rĩu nyamũ icio nĩ cikoretwo igĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ nĩ ũndũ nĩ twathire tũkĩingĩra kĩrĩa irĩaga, tũgĩthiĩ tũkĩrĩithia kũu, tũkĩrĩma kũu, na tũgĩtũmĩra method njũru cia ũrĩmi, poor methods cia kũrĩma cikarehe tĩri ũkaihũria iria. Koguo maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ tũcenjetie na tũramacenjia na kwanĩrĩra. Maabitha a ũramati wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua mahinyĩrĩirie mũingĩ hamwe na anyiti itemi matiganĩte kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra iria rĩrĩ. Tũranĩrĩra hamwe nginya na youth encourage sport tourism nginya kũrĩa iria-inĩ nĩgetha andũ mone umuhimu wa gũconserve iria rĩrĩ. Ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũno Kenya na Nyandarua na the whole world at large, na ithuĩ twĩho thaa ici nĩ ũndũ wa generation ya itũ irĩ thutha witũ. Twĩna team tũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũnyitithania maũndũ macio. Twĩna ladies sports football team ĩrĩa tũkoretwo nginya tũingĩrĩtie rigi-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩgĩka wega mũno, magathiĩ makaruta wĩra ũcio magacoka makahanda mĩtĩ, marĩkia mathako makahanda mĩtĩ. Thengia wa ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte na mweke wa kuonjorithia taranda ya gũtwarithia maithikiri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oroborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.